ona mukihuthagia uria muhuthagia tondu nje ni muhuthagia haha no muone ningeretie muno kwariria mundu wina kiremba itaina kiremba na ngamuiguithia your excellency na your excellency nie njemanitie na mathina maingi guku thi no ndie ndona wira muritu ta kuigithia Mukurino atuike mundu wakwa na thina ti maundu maingi your excellency wa mbere mundu uyu Akurino aria atumia ni monaga anake aria mataina iremba matari andu wega uguo githiko wa mbere kumukora arona to tari mundu mwega wa keri Mukurino to uyu nduri na ihinda inene ria kumuhenia wina ihinda inini muno ria kumwariria muiguithanie to mohota kwaria mwakinya gatagati kanitha kwa waroterwo mundu ngi maundu maku moke makihitana uguo no nginya urikie na ihenya muno nigetha maundu akiroterwo na kuria mbere na no your excellency no mwarie na mundu uyu mwarie na igwe maundu maku na munyite wega biu na ona mutue ni maundu ni mwabanga o riri mwakinya haria kuigwe raini ni auma na yuga mundu uri aroneka ndaroneka muirutani aroneka mundu ungi natinie uguo haha ningeretie haha nie ni ndiyo ningeretie na ningena muno ndaigua andu aya mothe makoragia haha makiuga nie ni ndoire muthigari akiuka ngimwikira hau uria ngiuga ni ndoire governor uga ndoire chief officer ngimwikira hau ni ndarorire Akurino ngiona ni andu wega muno ngirigwo ni ati ngimeka ngienda ngiuga ndenda kuona Mukurino rucini thaa 7 na hwaini uguo to ndaigua karembo kiuga ati Akurino matire marakinya senate Akurino makinyire senate mbere ngwiciria ni batamenyire uguo your excellency tondu wa mahinda hinde kwaria uguthie haria ugeithie your excellency ni thoguo muthenya umwe agoka kwanyu na mburi nawe uthie kwa mburi mucenjanie mukahituka na njira haria mburi goka kwanyu nawe uthie kwa mburi na mutukana ni mwacenjania